I, Uhuru Kenyatta. Riria President Uhuru Muigai wa Kenyatta oire matamu ma wathani marĩ na munini wake William Samoei Arap Ruto mwaka wa 2013. Kĩranĩro kĩao kĩnene kĩarĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩa magũkorwo wathani-inĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũgĩa na mogarũrũku ma mĩthemba ĩtiganĩte. Itĩna rĩa atongoria aya erĩ thĩinĩ wa wathani rĩbatiĩ gũthira tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ, rĩrĩa bũrũri ũbatiĩ gũtabania gĩthurano kĩnene amu kũringana na gĩcunjĩ kĩa 142 kĩa watho wa bũrũri, President na munini wake matibatiĩ gũtungata makĩria ma mĩaka 10, na kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ marĩkũ thirikari ya Jubilee ĩgũtũra ĩririkanagwo namo. We have doubled our real GDP. We have also doubled our road network across the entire republic. Mũbango wa kwarahũra wonjoria wa bũrũri wombĩtwo mũthingi-inĩ wa tabarĩra ngũrani na waki wa barabara nĩ waheirwo ũritũ mũnene, thirikari ĩno ĩgĩtanya atĩ gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kilomita citanyihĩire 11,000 cia barabara nĩ igũkorwo ciakĩtwo, kũringithania na kilomita 14,000 iria ciakĩtwo kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Kuma Isiolo nginya Marsabit it used to be 8 hours. Barajuru muno. No rĩu nĩ 1.5 hours, 2 hours. Koguo imagine even supply ya irio ya maũndũ maingĩ muno. Ũngĩrora Thika Road ũrekire rĩ, nĩ bei ya buroti kuma Nairobi Thika ikiuma 100 igĩtuĩka makumi ma milioni 50 per acre. Rĩu irathiĩ hakuhĩ 100. Rĩu tũrauga buroti cia marũa nacio irorete njĩra ĩyo. Hamwe na barabara iria cigwetanagio na utongoria wa President Uhuru Kenyatta makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ barabara ya Mau Mau ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 582 ĩgĩtuĩkania kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua, ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 30. Barabara ya Nyoka Road ya kilomita 111, barabara ya kuma Keno gũthiĩ nginyagia Marũa ya kilomita 84, na ĩrĩa yahũthĩrire ciringi bilioni 14 gwakwo, barabara ya Expressway ya gũkũ Nairobi ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 27 ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 64 gatagatĩ-inĩ ga barabara ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũngĩrora kaunti citũ ciothe, gũtirĩ kaunti o na ĩmwe citũ 10 ĩtakĩtwo barabara nyingĩ cia kũigana. Njakĩte poti ya Lamu na yũkĩte na barabara nĩ nyambĩrĩirie gwaka kuma Lamu gũka Garissa gũka Isiolo ĩngĩra nyanyukie. Thĩna ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũnene nĩ twake reri na onjoria maremwo nĩ kũmĩhũthĩra gũtransport indo. Twake Mau Mau Road andũ arĩa me raini ĩyo maremwo nĩ kũmĩhũthĩra gũkũria ũtonga wao. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũkoretwo rũrongoreirio na gĩkĩro kĩnene nĩ thirikari ĩno, na ihinda-inĩ rĩa kuoya wathani thirikari yagayaga o gĩcunjĩ gĩa 6.5 kĩa bajeti ya bũrũri kũrĩ rũhonge rũrũ, no kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩongereirwo nginyagia gĩcunjĩ gĩa 15% na gũkinyĩria mwaka mũthiru thibitarĩ citanyihĩire 1,912 nĩ ciakĩtwo, thibitarĩ cia level 5 cikĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 44%, level 4 cikĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 9%, level 3 gĩcunjĩ kĩa 34% na level 2 cikĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 49% guothe bũrũri-inĩ. The second biggest hospital in this country, but the most advanced scientifically, gwitũ Kenyatta University Hospital ĩrathondeka cancer na njĩra ũtangĩona kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Narorete healthcare muno. No ona auka first term, one of the first things yari gutwara equipment counties. Eka universal health care twatuĩka rĩu nĩ kandi tũrĩthiaga nayo thibitarĩ, nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ya thirikari, nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ya binafsi. Agĩũka kuoya matamu ma wathani, Kenya nĩguo warĩ bũrũri namba 12 thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika hoka nĩ ũtonga, na ihinda-inĩ rĩu ũtonga wa bũrũri warũgamĩire ciringi trilioni 4.74, ũtonga ũrĩa bũrũri wacokanĩrĩirie na ihinda rĩa mĩaka 123, no gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru ũtonga wa bũrũri ũrarũgamĩire ciringi trilioni 11
na Kenya ikabatĩra na ikĩro 6 gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Nĩ manjĩre niĩ Jubilee nĩ yakuire, macoke manjĩre trilioni 13 cioimire kũ? Twarutire generation ya thitima 1000 megawatts, riu twi hakuhi 3000 megawatts. Riu ukona rationing ya thitima ni yathirire. Kĩũria kĩgiĩ ngombo gĩkoretwo kĩrĩ mũigua mũnene thirikari-inĩ ya Uhuru, kuona gũkinyeria mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru bũrũri-inĩ ũrakombete ciringi trilioni 8.2. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ tũhũthĩrĩte ngombo citũ wega. Gwaka reri nĩ twahũthĩrire ngombo wega. Gwaka barabara ya Mau Road, kwa extend Thika Road kinya Marua nĩ twĩkĩte wega. Mwaka wa 2018 President Uhuru Kenyatta nĩ mageithanirie na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo kũnina ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa yaumanĩte na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 na igeria rĩa Uhuru kũnyitithania bũrũri nĩ rĩgwetetwo arĩ ũmwe wa marĩa Uhuru angĩtũra ririkanagwo namo. As an objective ya president, hiyo ndio number 1. Na where I cannot fault him tondu niageragia muno na niageretie nyonete ona githie handshake nyonaga ta endaga handshake andu atatu no guthi ndi uria gwathire nigetha ru akehera hau ri gutigakorwo na mbara bururi uyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.